Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka na mũthikĩrĩria, nĩ nyendaga gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma ũndũ mwerũ oro mũthenya. Mũthenya ũmũthĩ njerete ĩmwe kũmwe nginya The Karen Hospital kũrĩa njemanĩtie na the chief cardiologist ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũrĩtio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe akauga ũhoro wĩgiĩ low heart rate. Dr. Dan Gĩkonyo, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno, Wambui. Karibu sana gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Na andũ a thibitarĩ ya Karen nĩ mamũgeithia mũno, manjĩra ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie, na andũ arĩa othe mathikĩrĩirie ndĩmageithie na ngeithi cia kuma thibitarĩ itũ ya Karen Hospital. Asanti. Haya, no igua nĩ tũrio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe ũhoro wĩgiĩ low heart k Heartbeat. Low kana heart heartbeat. rate, kana ngoro kũhũra kahora. Handũ ha kũhũra maita 70 rĩ, ũkona hihũra maita 35 kana 30. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Na ũcio ũhoro wa kũhũra ngoro ĩkahũra mahinda manini na thĩinĩ wa ndagĩka 1 rĩ, ndũkoragwo wĩ ũndũ mwega mũno makĩria, Wambui. Angĩkorwo ũguo ĩrahũra kahora, harĩ kaũndũ mũndũ araigua mũno, kugua ta akĩthiũrũrũkĩrwo. Ona rĩngĩ kũrĩ mũndũ athiũrũrũkagĩrwo kinya akaringĩka akagwa, kana nĩ arahũma athiĩ handũ hanini, ũguo ti wega. Na nĩ kuga harĩ handũ ngoro, kaũndũ karĩa gatũmaga ĩhũre maita 70 rĩ, gakorwo gatiraruta wĩra. Ona ngari nĩ ĩrĩ kaũndũ getagwo time belt. Time belt karĩa gatũmaga ngari ĩthiĩ wega. Mũcibi. Mũcibi ũcio wa time belt no ũthũke thĩinĩ wa ngoro yaku, ĩrige kũhũra maita 70, yambĩrĩrie kũhũra maita 30 kana 35, na nĩ ũrĩiguaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩhũma na ũkanoga na ũkaigua ũgĩthiũrũrũkĩrwo, na rĩngĩ ona no ũgwe ũringĩke. Ũguo nĩ kuga nĩ ũgwati nginya hihi ta rĩngĩ mũndũ ta ũyũ agĩkorwo mũingĩ-inĩ na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie matiũĩ kũrĩa arorete. Ũcio nĩ ũgwati, na ningĩ rĩ, ti ũgwati mũnene mũnene wa mũndũ we mwene, mũikarĩre wake nĩ ũgũcenjia, tondũ maũndũ marĩa arutaga nĩ akũremwo nĩ kũruta. Akorwo handũ arathiaga handũ hau njĩra-inĩ, handũ karĩ karĩma, ndahota, nĩ akũhũma kinya akarũgama. Angĩkorwo harĩ kamũrigo arakua, ndangĩhota gũkua. Angĩkorwo harĩ kawĩra ka moko ararutaga, ndangĩhota. No ũhoro ũcio wendaga rĩu gwatwarĩrwo ndagĩtarĩ agathima ũrĩa ngoro ĩrahũra. Harĩ ka test twĩkaga getagwo ECG, na gĩthũngũ getagwo electrocardiogram, gagũcora ũrĩa ngoro ĩrahũra na gakonania biũ nĩ maita maigana ĩrahũra thĩinĩ wa ndagĩka 1. Na rĩngĩ rĩmwe no nĩ tũheaga mũndũ kamacini kangĩ ga gũthiĩ nako mũciĩ, karekonda ga gũthiĩ gũthima no to ndagĩka ĩyo arahũra, aikara nako mũthenya ũcio wothe na ũtukũ na mũthenya ũyũ ũngĩ, tũkona ũrĩa ĩrahũra mathaa marĩa arĩ mũciĩ, rĩrĩa akomete, rĩrĩa araruta wĩra, rĩrĩa arahanyũka, na maũndũ macio mothe. Acokia tũgathima, tũgathoma na kompyuta, tũkona nĩ maita maigana ngoro ĩrakorwo ĩkĩhũra kahora. Tũngĩona nĩ ĩrahũra kahora maita maingĩ na nĩ araigua ũru, nĩ ĩthondekekaga, tondũ kũrĩ ũndũ twĩkaga ngoro ĩkahũra na ihenya, na gĩthũngũ tũwĩtaga pacemaker. Kau nĩ kamacini kanini kaigana thaa, tũgekagĩra hau gĩthũri-inĩ na hau thĩinĩ, tũkahitha thĩinĩ wa ngothi na hau thĩ ya ngothi, na gakorwo kana karũrigi kangĩthiĩte kinya ngoro-inĩ, gagatwara thitima thĩinĩ wa ngoro. Kamacini kau getagwo pacemaker, na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima o second o second ta maita 70 ya ndagĩka 1. Gakahahũra ngoro ĩkahũra maita maingĩ. Angĩkorwo nĩ kũhũraga kahora, rĩu ĩkahũra na ihenya, ĩgakinya maita marĩa yendeirwo. Na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno twĩkagĩra, tondũ kamacini kau twĩkagĩra kau getagwo pacemaker rĩ, tũgekagĩra o tũkĩaragia nawe. Mũndũ ndagonagio gũka thibitarĩ, tũkagandia hau gĩthũri-inĩ, hau thĩinĩ wa ngothi, hau igũrũ rĩa nyondo, tũkagandia, tũgakayakaya handũ hanini, tũgathondeka ta kamũhuko, tũgaikia kanyamũ kau ka pacemaker hau, tũgatuma karũrigi kau, gacoka tũgekĩra mũkiha-inĩ, gakarekerio njĩra ya mwena wa ngoro, nĩko kareragĩria ngoro, na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima rĩa gũtũma ngoro ĩhahũke o second o second, ĩkahũra maita maingĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũkauga nĩ mũkũruta pacemaker kana mũndũ atũraga nayo? Tondũ yekĩrwo, tondũ ngoro ndĩraruta wĩra wega rĩ, gũtirĩ hingo ngoro ĩgũcoka na thutha yambĩrĩrie kwagĩra na ĩrarĩ njũru. No hihi no kũhane to ũguo, no ti maita maingĩ kũhanaga ũguo. Na nĩkĩendaga gũikaraga gĩthimagwo o mwaka maita merĩ, tũkarora karahũra. Nĩ tũrĩ kanyamũ ka remote, ta karĩa ga television, ka remote ga gwakia television rĩ, hau twekĩra kamacini kau rĩ, Tũkaigĩrĩra karimoti kau Nĩguo. Na gagũtũhe signal kuma na kũu thĩinĩ ũrĩa kamacini hau kahana, ihiga rĩu rĩrĩkĩte rĩgakinya kahinda kaigana atĩa, rĩgathira rĩ, karahũra maita maigana. Nĩguo. Na no tũgatiuni na karimoti kau. Koguo twendaga mũndũ ũcio agoka maita 2 mwaka, kamacini gagathimwo ihiga harĩa rĩkinyĩte, gakuhĩrĩria gũthira rĩ, tũgacenjia tũgekĩra ihiga rĩngĩ. Okay, ngatho cia mwanya na nĩ ngatho Dr. Gĩkonyo, na nĩ tũkenaga na tiguga atĩ tũgũtigĩra hau, no tũrĩthiĩ na mbere na gũgũtanyaga oro ũndũ ũmwe na gũceragĩra gũkũ Karen Hospital nĩgetha ũgatũthomithia mangĩ na maingĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ kwaria na inyuĩ, na ngwĩciria nĩ mwateithĩka na ũhoro ũcio twaria naguo. Asanti. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo nginya ũcio wa ngoro, na ona rĩu nĩ wamenya maũndũ marĩa mangĩkwo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.